Akiaria Jumatatu hwaini hindi ya kambĩini cia gĩturwa kĩa wodi ya Athana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwingi, Kalonzo Musyoka augĩte mũng'ethanĩro ũrĩ na kĩhoto gĩa gũtabania mũcemanio wa kũmũrĩka thirikari. So we don't even need President Ruto kujisumbua. It is our constitutional right. Na tutaenda Kamukunji on Wednesday. And we mean well for this country. We basically are saying, please do not pre-rig 2027 elections. Mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa Wiper kĩrĩa nĩ mũmemba wa ngwatanĩro ya Azimio arauga guoko gwa thirikari nĩkuo kũratindĩka makomishona ana a komishoni ya IEBC meherio wabici, ũndũ ũrĩa Azimio ĩraregana naguo. Lakini sio kufuruga nchi kwa kuonyesha partiality, because the issue of IEBC is a core democratic issue. Na hakuna mtu candidate ambaye atataka kuwa candidate 2027 ako na ruhusa ya kutimulia mbali watemlia, because nilienda mimi na Raila bunge na nikaona the kangaroo court nenda jela. Riu Kalonzo aroria president na thirikari matige kwagarara ihoto cia makomishona acio, kuria eri ao Justus Nyang'aya na Juliana Cherera marikitie gutiga wira mbere ya ona mekinyitie kamiti-inĩ kĩũmbe iria iriga kumbwo ni president imathurime. Justice must not only be done, but it must manifestly be seen to be done. So Mr. President, let me address you from Kisiani. Act justly. Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte ndĩgakorwo na mĩrũrũngano, ĩndĩ nĩ mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji Jumatano ya rũciũ na ũngĩ kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda mũthenya wa Jamhuri Jumatatu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.